mimi najua watu wengi sana. Ona thengia mabengi matiganite gukorwo magikaya makiria ni undu wa watho uria wahitukirio kimatha kurihagia njoherera cia ngombo na gicunji gia 14 harĩ igana. Bengi nene guku bururi-ini ni tuite itua ria guthie na mbere na watho uyu. Kuringana na riboti iri heanitwo kumana na mucemanio wa kamiti ya kigina bengi ino na iria tongoragio ni governor wa bengi ino Patrick Njoroge, watho uyu no guthie na mbere kurutithio wira ni amuherekeirio kuguna Mukenya wothe uri na itanya ria gukomba mbeca bengi-ini. Harĩ mawega mangĩ marĩa magiritanĩtio na watho ũyũ ni kunyihia kwa garama ya mũtũrĩre ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa kĩgĩna mabengi-inĩ, ũndũ ũmwe na kwagĩrithia thogora ya shares gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo watho ũyũ nĩ ũgwetetwo gũkorwo ũcũngĩrĩirie mathĩna matiganĩte. Mũhiano wa ica ikuhĩ harĩ bengi imwe iria irĩkĩtie gũtirania honge ciacio kumana na kwatĩrĩrio nĩ marũrũ ma watho ũyũ harĩ bengi ta Barclays, Standard Chartered ũndũ ũmwe na Bank of Africa. Ona kuhana uguo kamiti ino ni onanitie mwihoko munene hari kugwa kwa garama ya muturire kurumira mitaratara ya kugeithia mathogora ma iguru ma irio maria marikitie kwambikwo ni thirikari. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Mbataru wa Mwangi.